Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mahinda-inĩ maya. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma ituri ciothe cia thĩ, kuma kũrĩa Asia gũthiĩ Europe, gũthiĩ kũrĩa South Asia, South America, America, Australia, icigo-inĩ icio ciothe nĩ ngatho nyingĩ mũno tũracokia. Ndo kũrĩa Middle East, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, nginya kũrĩa Israel, kũrĩa Jordan na tũtũri tuothe tũrĩa tũrigicĩirie nginya Iran, nduma na Palestine, na kũu guothe nĩ tũĩ nĩ mũtwĩroragĩra na nĩ tũĩ nĩ mũtwendete na hingo ciothe ũrerorera ũka make sure nĩ ũsubscribe-ĩte, na nĩgetha maũndũ tũgĩkorwo tũkĩaria haha na ndũramanyita no ũhote nginya kũria kĩũria baadaye, especially kũhetũkĩra 0798 008 008 any minute any hour. Ndũkananoge nĩ gũtũria kĩũria, ndũkananoge nĩ kũ clarify kaũndũ. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩyo ũraranĩria na ithuĩ, na koguo ũngĩona ũndũ o wothe tũrakũrehera na nĩ ũraigua hihi nĩ ũrenda gũikia mũhwa waku, namba ĩyo nĩyo ũngĩhũthĩra, kana baruthistudios@gmail.com na ũtũkinyĩre on time. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya na arĩa matongoretie harĩ wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, especially 47 counties, na rĩu marekĩra nginya thoko cia county, magekĩra nginya macukuru marĩa marakwo na NGCDF, magekĩra ma apartment marĩa marakwo nĩ ahũri biacara, magekĩra magodown marĩa marakwo nĩ ahũri biacara Terrazzo, na oho magekĩra nyũmba cia andũ arĩa maraka nyũmba cia gũikara. Na koguo ĩkorwo wĩ hau nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka kanitha wĩ mũtungatĩri, nĩ ũraka hostels, ma investor marĩa maraka hostels, nĩ ũraka thoko, especially county iria iraka mathoko, macukuru marĩa marakwo nĩ constituencies na Ward Development Fund, o hamwe na hihi ona arĩa maraka petrol stations na nĩ apartment kana mwakoro wothe hihi ũreciria gwaka kana ũratanya gwaka, no aranĩrie na andũ aya maretwo Express Terrazzo Center, nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩruta wĩra mũthaka mũno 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 makĩria. Ũngĩingĩra kũrĩa Facebook nĩ njũĩ nĩ ũkuona mbica nyingĩ na video nyingĩ irathiĩ na mbere na gũtamba ciumanĩte na wĩra mũthaka ũrĩa makoretwo makĩruta, na koguo no wega gũkũririkania hĩndĩ ĩrĩa ũratanya gwaka kana hĩndĩ ĩrĩa ũraka Na nĩ ũrakinyĩrĩra handũ ha gwĩkĩra terazo, ndũgatinde ũkĩgiia gũthiĩ gwetha andũ ũtoĩ. Camania na aya maretwo Express Terrazzo Center, marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, wahĩtũka RFH Hospital 200 meters nĩ ũkuona nduka yao ĩng'etheire bara, signboard yao ndune, na no wega ũkĩaranĩria nao on time nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ nyũmba ĩyo yaku nĩ ĩrarĩkĩrĩra, nĩ ũreka finishing na nĩ wakinyĩrĩra ha terazo, ũkwaria nao. We nawe ũkinyĩte hau, mete na namba ĩno nĩgetha moke moe quotation kana moke moe ithimi magũthondekere quotation, mwambĩrĩrie kũruta wĩra. Namba nĩ 0798333000, 0798333000. Marĩrio rĩu tene, na no wega ũngĩkĩmera waigua gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV, ũkorwo wĩ sure atĩ nĩ megũkũhe discount na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. Ngĩrĩkĩrĩria no wega gũkũririkania atĩ hena broti ya harĩa Juja. Broti ĩyo nĩ ĩmwe na ĩrendio ciringi mirioni 2, nĩ ya 50 by 100 in size, ndagĩka 10 kuma harĩa Juja taũni, hau nĩ super highway, na ndagĩka na kilomita 1 na mita 400, 1.4 kilometers kuma harĩa rami ĩrĩ. Koguo ndagĩka 10 kuma harĩa Juja Shopping Center, and of course 1.4 kilometers kuma harĩa Juja Masto, na hau nĩho rami ĩgerete. Koguo nĩ broti ĩ handũ hairige wega, na maĩ makĩrĩ ho, thitima no kũgucia, na nĩ kũndũ gwa gwakwo residential. Koguo nĩ ũratanya gwaka kamũciĩ Kenya na ndũrĩ handũ ũngĩaka, ngũgũtũma handũ hega mũno, handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara na mbeca itarĩ nyingĩ, na harendio mirioni 2 peke yake, title inclusive. And of course no wega ũkĩmenya atĩ ningĩ broti ĩyo nĩ 50 by 100 in size. Ũngĩrĩa gwĩka rĩ, nĩ kwaria ũkwaria na nĩ kũhetũkĩra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008. Mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai Mary Gĩtonga all the way kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũkuona. Tũtirĩgaine, nĩ wanjĩhitha mũno, no Mahinda finally nĩ ma ndakena nĩ Ngai. gũkuona. Mahinda nĩ ma Ngai. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya no rĩo rĩega na nĩrĩo twathĩkagĩra. Ndikoretwo na ũru, no gũgĩeterera rĩrĩa Ngai anjĩra umagara. Iterĩtwo ndingĩkiuma. Rĩu nderwo nyumagare, nĩkĩo ũnjonete gũkũ. That's good. Geithia mwĩroreri nĩgetha ngwĩtĩkĩrie rĩu ũtũhe ũhoro. Thank you. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ wa Barũthi TV, wĩ bũrũri wa Kenya, wĩ nja ya Kenya, harĩa hothe ũtwĩroragĩra ũrĩ, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ningĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ndinogaga nĩ gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria. Nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa mũrahũra thimũ mũkoria ciũria, ngamenya nĩ tũratwarana ona inyuĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩarĩria mũndũ akirĩte, ndũngĩmenya mũndũ ũcio kana nĩ arakũigua. No hĩndĩ ĩrĩa ũgũka ũkarĩria ta haha, ũkaigua nĩ ũrorio ciũria ici, nĩ ũrerwo gũgũikara atĩa, gũkũhana atĩa, nĩ wonaga mwĩ hamwe na andũ acio. Koguo ngakena na ngera Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera, mũthiĩ na mbere na kuoya ikinya, mũthiĩ na mbere mũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru gwĩka ũrĩa Ngai witũ wendete. Karibuni. That's good. Nĩ ndakena nĩ onokorwo nĩ twakĩonanwo kahinda wee. Rĩu tondũ mũki nĩ waũkaga na ũhoro rĩ, tũhe ũhoro. Okay. Ingĩenda tũthome maandĩko tũthomaga nĩgetha njarie maũndũ manini marĩa Ngai anjĩrĩte. Ezekiel 33, twambagĩrĩria hau 1 nginya 7. Maandĩko maya Ngai nĩ aheaga na nĩ andirikanagia ũhoro wamo mũno mahinda mothe rĩrĩa ndĩrathiĩ kwanĩrĩra ũhoro, to gũkũ, nĩ tondũ kwanĩrĩra nĩ ngĩanagĩrĩra kũndũ kũingĩ. No Ngai nĩ anjĩraga atĩ maandĩko mau ngamathomaga tondũ matuĩkaga ma kũnduĩra cira niĩ na magũtuĩra cira ũrĩa ũrathikĩrĩria angĩkorwo ndekuoya ikinya. Koguo manduagĩra na magatuĩrĩra ũrĩa ũrathikĩrĩria. Nĩ nyendaga mũno kũmathoma tondũ nĩ njiguaga Roho wa Ngai akĩhimica ũhoro wamo. Ezekiel 33, tũrutie 1 nginya 7. Yes. Ningĩ kiugo kĩa Jehova nĩ kĩanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, arĩria andũ anyu ũmeere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngarehithia rũhiũ rwa njora rũũkĩrĩre bũrũri, nao andũ a bũrũri ũcio methurĩre mũndũ ũmwe wao mamũtue mũrangĩri wao, nake one rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũũkĩrĩra bũrũri ũcio, nake ahuhe karumbeta nĩgetha amenyithie andũ mehũge-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe ũrĩa ũkaigua karumbeta kau no age kwĩhũga, Naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũmũũrage-rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake mwene. Kuona atĩ nĩaiguire mũgambo wa karumbeta na akĩaga kwĩhũga-rĩ, nĩagacokererwo nĩ thakame yake mwene. Korwo nĩehũgire-rĩ, nĩangĩehonokirie we mwene. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha karumbeta nĩgetha andũ mehũge, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke rũũrage ũmwe wao, mũndũ ũcio agakua tondũ wa wĩhia wake. No niĩ-rĩ, nĩngoria mũrangĩri ũcio thakame ya mũndũ ũcio. Mũrũ wa mũndũ, nĩngũtuĩte mũrangĩri wa andũ a nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ ũcio igua kiugo kĩrĩa ngwaria na ũmahe ũhoro kuma harĩ niĩ atĩ mehũge. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu kĩnduagĩra niĩ angĩkorwo ndikwanĩrĩra ũrĩa Ngai augĩte, na gĩgatwĩra ũrĩa nake ũngĩigua ũhoro na age kwĩhũga. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai anjĩrĩte. Wa mbere nĩ ũhoro wa Nairobi. Ũhoro wa Nairobi nĩ kũroneka kwĩna itu rĩcuhĩte mũno. Itu rĩrĩ nĩ itu rĩa ũru. Kwĩna matũra maroneka marigicĩirio nĩ ũru ũyũ, na ti ũru wĩ kũnene. Ũyũ nĩ ũru ũroneka nĩ ũru ũngĩũka na ihenya angĩkorwo andũ matikũhoya. Koguo Ngai andũmĩte nyanĩrĩre nĩgetha arĩa mathaithaga Ngai, arĩa marũgamaga mwanya ũcio, na arĩa maikaraga mathikĩrĩirie ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha moe ikinya. O ta ũrĩa twaigua ũhoro wa kwĩhũga rĩrĩa mwanĩrĩri ekwanĩrĩra. Ingĩmũthaitha mũno ũhoro wa kwĩhũga na njĩra ya kũhoya mũkĩhoera itũra rĩa Nairobi kana mũciĩ wa Nairobi. Ndiũĩ ingĩwĩta atĩa kana no ndĩwĩtĩre mũciĩ wa Nairobi. Koguo Nairobi nĩ kũrabatara kũhoerwo mũno. Kwĩna matũra matiganĩte maroneka mena thĩna mũingĩ mũno. Nĩ kũroneka gũkĩhĩa indo cia andũ ikahĩa igathira. Nĩ kũroneka ona gũkĩiywo indo cia andũ ikaiywo. Nĩ kũroneka kwĩna ũitĩki wa mbara wa thakame, gũkarũo andũ magakua na thakame ĩgaitĩka. Na Roho Mũtheru nĩ aracaya nĩ ũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai 45. Kũu nĩ kũrĩ ũthamaki wa ngoma waragia kũndũ kũu. Na nĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa yothe gũkoragwo gũkĩgĩa na mĩrũrũngano kana tũmaũndũ oro ũguo, nĩ ũiguaga Gĩthũrai 45 nĩ gũkuagwo mũno. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ho mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, Gĩthũrai 45 rĩ, ona kũrakuo nginya gũkĩra gũkũ center rĩ, nĩ kĩĩ? Kũrĩa nĩ kũrĩ ũthamaki wĩtagia thakame. Koguo no wega kũhoya gũkemea ũthamaki ũcio na kũregana naguo, tondũ tũtingĩetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria maũndũ nĩgetha makahinga. Nĩ wega gũkemea ũthamaki ũcio wa gwĩtia thakame Gĩthũrai 45. Mount Kenya nĩ kũroneka onakuo nĩ kũrĩ na thĩna mũnene ũroneka. Nĩ kũroneka kwĩna mbara nyingĩ iroka cia andũ aitũ, tondũ Mount Kenya githĩ kũu ti gwitũ. Kũu nĩ rũrĩrĩ, kwĩna mbara, na mbara icio no caitani ũrarũithia, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Icio nĩ mbara ikũrũithio nĩ caitani, na nĩ mbara ibangĩtwo mũno cietereirwo ciũke iripuke. Na no wega korwo no tũhoe Ngai ũndũ ũcio ũtanaripuka, tondũ kĩrĩa Ngai anagĩrĩra maũndũ rĩ, nĩgetha kũhĩta maũndũ macio matikae kũhinga. Naikuru nĩ kũroneka nĩ kũrĩ na maũndũ marethegea onamo. Ngai akĩaria nĩ arauga kwĩna maũndũ maroneka chini ya maji, na kũngĩaga kũhoywo rĩ, ona Naikuru no kuoneke gũgĩitĩka thakame. Hasa kuma haha tũthiĩte, haha tũrĩ tũgĩthiaga na mbere. Maya nĩ maũndũ maroneka magĩkĩka kumania na ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere, tondũ Ngai ndonanagia ũndũ ũrĩa mũhĩtũku, Ngai onanagia ũndũ ũrĩa ũroka. Ingĩenda tũthome maandĩko me Joeli 2, tũrutie 12 nginya 14, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai araria, nĩ tondũ Ngai nĩ araria ũhoro wa kũhoera maũndũ maya. Nĩ ũhoro wa kũhoera maũndũ maya, gũthaitha Ngai, gũkemera maroho marĩa maroneka makĩruta mawĩra maya, tondũ ti Ngai ũraruta wĩra ũyũ. Koguo twakorwo tũkĩhoya, twakorwo tũgĩkemea mothamaki maya, tũkĩregana namo, nĩ Gĩthũrai-inĩ, Nairobi, kũrĩa guothe kwĩna icigo iria Ngai arona, nĩ Naikuru, nĩ Mount Kenya, Ngai no ekũigua na nĩ ekweheria. Ngai tu akoragwo eharĩirie ũndũ ũrĩa tũkũmwĩra na ũrĩa twamwĩra nĩ ekaga. Joeli nĩ 2, tũrutie 12 nginya 14. Jehova aroiga atĩrĩrĩ, ona rĩu rĩ, njokererai na ngoro cianyu ciothe, mwĩhingĩte kũrĩa irio, mũkĩrĩraga na mũgĩcakayaga. Tembũrangai ngoro cianyu no ti nguo cianyu. Cokererai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Ndahiũhaga kũrakara na aiyũrĩtwo nĩ wendo, na nĩericũkagwo akaga gwĩka andũ ũũru. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũrerwo tũcokerere Ngai, atĩ Mwathani aroiga ona rĩu njokererai na ngoro cianyu, na Ngai nĩ arenda mũno twĩhinge kũrĩa, Ngai nĩ arenda mũno tũkorwo tũkĩrĩra, Ngai nĩ endaga tũhoe mahoya maumĩte ihumo citũ cia ngoro thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya tũgĩcakayaga rĩ, nĩ kũregana na maũndũ maya. Tũraregana na maũndũ maya Ngai arathana na akauga mekuo, Ngai aratangatha nĩ ũndũ wa Nairobi, nĩ ũndũ wa Gĩthũrai, nĩ ũndũ wa Mount Kenya, ona nĩ ũndũ wa Naikuru. Icigo iria ciothe Ngai arona ikĩhutio nĩ maũndũ maya, Ngai arauga tu ti atĩ tũtimũcokereire na ti atĩ tũtirĩ hamwe nake. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai athanaga, nĩ kwenda endaga atĩ rĩu ningĩ reke tũtanje maũndũ maya. Kwĩna maũndũ tũkoretwo tũkĩgweta mbere ya Ngai, tũkĩhoera bũrũri, tũkĩhoera gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No rĩu ningĩ Ngai aratũmana nĩgetha rĩrĩa tũrahoya, nĩ tũgwete Nairobi, nĩ tũgwete Gĩthũrai, nĩ tũgwete Mount Kenya, nĩ tũgwete Naikuru, nĩ tũgwete icigo iria ironekana thĩinĩ wa Nairobi ikĩhutio nĩ maũndũ maya. Tũhoere andũ aitũ, tũrege mathĩna maya caitani aharĩirie kũrehe. Tondũ wona twahoya kuma ihumo-inĩ citũ cia ngoro thĩinĩ, twahoya twĩnyihĩtie, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wa matha maingĩ. Atĩ hihi Ngai no ericũkwo na maũndũ maya agirĩrĩrie mahinge, tondũ maũndũ marĩa mothe monekaga mahingaga, marĩ mega na marĩ moru, nĩ marĩa Ngai arekagĩrĩria. Koguo rĩrĩa tũngĩhoya Ngai nĩ ũndũ wa marĩa moru, ena hinya wa kũmarũgamia na mage kũhinga. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ twauma ũhoro wa Nairobi, tũke ũhoro-inĩ wa ũhoro wa kĩ, ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩroneka gĩgĩakwo. Kwĩna kĩgongona kĩroneka gĩgĩakwo. Na ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩrakwo, kĩrakwo Capital City, tondũ githĩ to tugire Nairobi nĩ Capital City. Sure. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ. No rĩu haha nĩ harĩ na nganja hanini atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩgongona kĩrakwo na gĩgakwo na mbeca nyingĩ mũno, na gĩgakwo na mwako wa goro mũno, nĩguo kũrakuo mũno, nĩguo thakame ĩraitĩka mũno, nĩguo mathĩna maingĩhire. Handũ haha kwĩragwo mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ũũ nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona no gĩtũme ikuũ iria ironekana bũrũri ithire, kĩgongona no gĩtũme mĩrũrũngano ĩthire, kĩgongona no gĩtũme kũgĩe na ũhoro wa kũiguithanio. Tondũ kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ o wothe. No hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩrakwo rĩ, na gĩgĩakagwo nĩguo mĩrũrũngano ĩingĩhire rĩ, na gĩgĩakagwo nĩguo mathĩna maingĩhire rĩ, ikuũ nĩcio icio rĩ, andũ matiraiguithania rĩ, kĩgongona gĩkĩ karĩ kĩrĩkũ? Reke tũthome Athamaki wa mbere 18, tũkũrutia 25 nginya 40. Haha nĩ harĩa Elijah erire anabii a Baali atĩrĩrĩ, akĩmera nĩ tũcemaniei kĩrĩma igũrũ, nĩgetha tũtuĩrie ũhoro, kana nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, tũrĩtungatagĩra Ngai ũrĩkũ. Elijah agĩkiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwambata kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, Ngai ũrĩa ũkwamũkĩra igongona rĩu rĩ, akorwo nĩ wa Baali rĩ, ũcio nĩwe tũrĩtungatagĩra. Akorwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo rĩ, nĩwe tũrĩtungatagĩra. Ta reke tũigue hĩndĩ ĩyo gwathiĩ ũrĩa gwathire. Athamaki wa? Athamaki wa mbere 18:25 nginya 40. 25. Elijah akĩra anabii a Baali atĩrĩrĩ, thuurai ndegwa ĩmwe, mwambĩrĩrie kũmĩharĩrĩria tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ aingĩ. Mũkaĩre rĩĩtwa rĩa Ngai wanyu na mũtigakie mwaki. Tondũ ũcio makĩoya ndegwa ĩrĩa maheirwo, makĩmĩharĩrĩria, magĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Baali kuma rũcinĩ nginya mĩaraho, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩrĩ, we Baali tũigue, no matigana gũcokerio, tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmacokeria. Nao makĩrũgarũga makĩinaga na magĩthiũrũrũkaga kĩgongona kĩu mathondekete. Mĩaraho yakinya rĩ, Elijah akĩambĩrĩria kũmanyũrũria akĩmeera atĩrĩrĩ, anĩrĩrai mũno, ti-itherũ we akĩrĩ Ngai, No gũkorwo ena maũndũ areciria kana ena mĩhang'o kana agathiĩ rũgendo. No gũkorwo nĩ akomete na no nginya okĩrio. Tondũ ũcio makĩanĩrĩra mũno na magĩtemanga na hiũ cia njora na matimũ nginya thakame ĩkĩambĩrĩria kũnyũrũrũka. Tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtugo wao. Na rĩrĩ, mĩaraho yahĩtũka rĩ, magĩthiĩ o na mbere na ũrathi wao wa matũhũhũ nginya ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ. No gũtiarĩ na macokio, na gũtiarĩ ona ũmwe wa kũmacokeria, na gũtiarĩ na ũmwe wa kũmarũmbũiya. Ningĩ Elijah akĩra andũ othe atĩrĩrĩ, okokai hakuhĩ na niĩ, nao andũ acio magĩthiĩ hakuhĩ nake. Elijah agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova tondũ nĩ gĩathũkangĩtio. Elijah akĩoya mahiga 12 kũringana na mĩhĩrĩga ya njiarwa cia Jakubu, ũrĩa wakinyĩirwo nĩ kiugo kĩa Jehova akĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩĩtagwo Isiraeli. Nake agĩaka kĩgongona na mahiga macio rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova. Na akĩenja mũtaro mwariĩ ũngĩiganĩra ibaba 2 cia mbegũ, ũkĩrigiicĩria kĩgongona kĩu. Akĩara ngũ, agĩtinangia ndegwa ĩyo icunjĩ na akĩmĩigĩrĩra kũ igũrũ. Ningĩ akĩmera atĩrĩrĩ, ihũriai mĩtũngi ĩna mĩnene maaĩ, mũmaitĩrĩrie igũrũ rĩa iruta na igũrũ rĩa ngũ. Akĩmera atĩrĩrĩ, ĩkai ũguo rĩngĩ, nao magĩka o ta oro ũguo. Akĩmaatha akĩmera atĩrĩrĩ, ĩkai ũguo rita rĩa gatatũ, nao magĩka ũguo rita rĩa gatatũ. Namo maaĩ macio magĩtherera gũthiũrũrũka kĩgongona ona makĩiyũra mũtaro. Ihinda rĩu kũruta igongona rĩ, mũnabii Elijah agĩokoka hau mbere na akĩhoya atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Isiraeli, reke kũmenyeke ũmũthĩ atĩ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa Isiraeli, na ningĩ atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku na njĩkĩte maũndũ maya mothe o ta ũrĩa ũnjathĩte. Njigua we Jehova, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩ ũkũgarũra ngoro ciao igũcokerere. Naguo mwaki wa Jehova ũgĩikũrũka ũgĩcina igongona na ngũ icio na mahiga o na tĩĩri, ningĩ ũkĩng'aria maaĩ marĩa maarĩ mũtaro. Hĩndĩ ĩrĩa andũ othe monire ũndũ ũcio, makĩgũa magĩturumithia mothiũ thĩ, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nake Elijah agĩatha andũ acio akĩmera atĩrĩrĩ, nyitai anabii acio a Baali, mũtikareke ona ũmwe wao ore. Nao makĩmanyita. Nake Elijah akiuga maikũrũkio gĩtuamba-inĩ gĩa Kishoni moragĩrwo kuo. Nake Elijah akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, thiĩ ũrĩe na ũnyue tondũ kũrĩ na mũhũyũko wa mbura nene. Reke tũkinyie hau. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ twaigua ũhoro wa kĩgongona, nĩ twaigua ũrĩa Elijah erire anabii a Baali mambate kĩrĩma-inĩ nĩguo kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Na twathoma maandĩko maya twaigua atĩrĩrĩ, Ngai wa Elijah, tondũ he handũ kiugo kiuga atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa marĩ hau magĩturumithia mothiũ mao thĩ makiuga Ngai wa Elijah nĩwe Ngai. Gũtirĩ handũ maririe ũhoro wa Ngai wa Baali, tondũ Baali nĩ yaregire gwĩtĩka anabii ake. Gũtirĩ igongona rĩa Baali ona rĩmwe rĩetĩkĩrĩkire. Magĩtemenga mwĩrĩ, magĩita thakame, magĩka maũndũ maingĩ, no igongona rĩao rĩtigana gwĩtĩkĩrĩka. No rĩa Elijah nĩ rĩetĩkĩrĩkire. Igongona ritũ andũ a Ngai nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na haha Ngai akauga atĩrĩrĩ, no nginya twambate kĩrĩma-inĩ. Ti atĩ tũtirĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ kĩrĩma-inĩ nĩ kũhoya, na kũhoya no tũhoyaga. Ngamũririkania atĩ ti atĩ andũ matirahoya, ona gũkorwo roho ũrĩa ndanĩrĩire haha ngiuga nĩ kũrĩ roho ũnyitĩte andũ a Ngai ũragiria mahoe mahoya ma thaa 9 ũtukũ, na kana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ũkagĩa na mĩhang'o mĩingĩ, ũkagĩa na maũndũ maingĩ, ũkaigua nĩ waremwo nĩ kũhoya ũrĩa ũhoyaga. Bado roho ũcio ndũthiĩte, no ũnyitĩte mateka andũ a Ngai. Andũ a Ngai nĩ meyohorithanie na roho ũyũ, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mahoya. Andũ a Ngai nĩ njũĩ arĩa mũiguaga, o mũndũ nĩ eyũĩ na ngoro yake. Na nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno maraigua atĩ nĩ maremetwo nĩ kũhoya mahoya ma thaa 9 ma ũtukũ. Nĩ aingĩ mũno maraigua atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mehingaga makahoya nĩ maremetwo. Nĩ kũrĩ na ataki ikorete andũ a Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrabatara kũhoya na mahatarĩ itherũ. Ingĩra Ngai wa igũrũ ohore andũ acio, amakinyĩrie wendo wake, amatũmĩre mbũtũ ya araika a matu-inĩ, agũtũma magĩe na ihoya thĩinĩ wao, agũtũma mahoe ũrĩa makoretwo makĩhoya. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda tũrabatara kũhoya, tũkĩre Ngai atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ, na kĩgongona gĩaku Ngai nĩ gĩkũnina mathĩna marĩa marĩ bũrũri wa Kenya. No kĩgongona gĩgũkorwo gĩgĩakwo na thakame no ĩraitĩka, mathĩna no maroneka, indo cia andũ no iraiywo, no kũrahĩa mĩrũrũngano. Kĩgongona gĩtangĩhota kũrũgamia maũndũ macio nĩ twakĩrega gũkũ thĩ na matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wona twarega kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai no gĩkũmomoka. Na kũmomoka nĩ kuga atĩa? Tondũ no gĩgĩkorwo no gĩgũgwakwo na kĩrĩke. Kũmomoka nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mathĩrĩirio kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, maũndũ marĩa marongoreirio kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, twahoya Ngai na twaregana namo rĩ, kuona matiumanĩte na kũrĩ Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ marĩgacĩra, gũtirĩ hĩndĩ megũkinyanĩra. Ũndũ wothe ũtaumanĩte na kwĩ Ngai, gũtiramakania kĩgongona nĩ gĩa thahabu kana nĩ kĩa betha, no ũndũ wothe ũtaumanĩte na kwĩ Ngai ndũrũgama. Naguo ũndũ ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai nĩ ũkũrũgama. Tondũ ihinda rĩrĩ kũrakwo kĩgongona kĩu, thĩ ya Roho Mũtheru, andũ arĩa ahoi a Ngai nĩ moĩ atĩ nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta. Thĩ ya Roho Mũtheru nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai kĩrakĩka na nĩ gĩakĩkĩte. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkuo kĩrakĩka na nĩ gĩakĩkĩte, na gĩtigũtorio nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Ngai, na gĩtigũtorio nĩ maũndũ ma hapa na pale. Kĩgongona kĩa Ngai no nginya kĩrũgame, wĩra wa Ngai no nginya ũrutĩke. Ũguo haha hena mothamaki merĩ, nĩ harĩ na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na nĩ harĩ na ũthamaki wa ngoma. No ũthamaki ũrĩa ũkũrũgama nĩ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga. Tondũ kanitha wa Ngai wa marigĩrĩrio, kanitha wa Jesu Kristo, gũtirĩ mũndũ ũkũũhingĩrĩria. Ndũkũhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ, kanitha ũcio nĩ ũkũrũgama, kanitha ũcio nĩ ũkũruta wĩra, na kanitha ũcio nĩ ũgũkombora nginya bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakinyia hau ũhoro wa kĩgongona kĩu. Njuge atĩrĩrĩ ningĩ, ũhoro wa bũrũri, kumania haha ũguo tũrathiĩ nginya 2027, Ngai nĩ araria ningĩ akoiga atĩrĩrĩ, o andũ acio a Ngai acio tũranĩrĩra na acio tũrarĩria mathiĩ na mbere na kũhoya. Tondũ kumania haha tũgĩkinya 2027 nĩ kũroneka kwĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ kũroneka thakame ĩgĩitĩka mũno, tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ aregete mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Reke tũthome 1 Samuel 16 verse 1 tũigue ũrĩa Daudi erirwo nĩ ũndũ wa Saulu. 1 Samuel 16 verse 1. 16 verse 1. Nake Jehova akĩũria Samueli atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũkũrĩrĩra Saulu, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũregete ta mũthamaki wa Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta, no umagare ũthiĩ, na umagare ũthiĩ. Ndĩragũtũma ũthiĩ kwa Jesii wa itũũra rĩa Bethilehemu, nĩ thurĩte ũmwe wa ariũ ake atuĩke mũthamaki. Mwathani arogocwo. Amen. Tuma tũthome oro hau. Nĩ Jehova werire Samueli atĩ nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũrĩragĩra Saulu, na nĩ ndĩmũregete atige gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Ngai nĩ aregete mũthamaki ũyũ. Ona gwĩkwo atĩa kana gwĩkwo atĩa, Ngai nĩ aregete mũthamaki ũyũ. Na tũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũmũhoera tondũ Ngai nĩ amũregete. No ihinda rĩrĩa tũthiĩte nĩ tũĩ 2027 nĩ kũrabatara gũkorwo kwĩna mũthamaki. Na atĩrĩrĩ, andũ aitũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, tũtikagwe kĩgeranio ũrĩa twagũire tũgĩthura mũthamaki ũyũ. Ngai aroiga tũtikagwe kĩgeranio, ũyũ mũthamaki nĩ ithuĩ twethurĩire na no ithuĩ tũrarĩra. Ta rĩu nĩ tũrona kwĩna moritũ maingĩ mũno, nginya gĩthomo nĩ kĩremire gũthomeka, tondũ gĩthomo kĩrenda marĩhi, na nĩ tũĩ bũrũri witũ wa Kenya athĩni nĩ waingĩ. Ũguo nĩ kuga ciana cia athĩni itigũthoma. Tũkuga atĩa? Nĩ tondũ mũthamaki ũyũ nĩ ithuĩ twethurĩire. Ngai nĩ aratwarĩria tũgĩthiĩ gũkinya 2027. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ Ngai akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩhinda gitũ gĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai arenda. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda gitũ gĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai arenda. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, tũmwĩre atũthurĩre mũthamaki, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũthamaki ũrĩa Ngai atũthurĩire. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kũrora mũndũ, Nĩ tũĩ wega ũhoro wa Rigathĩ na tũkamenya atĩ mwena-inĩ wa Rigathĩ nĩ kũroneka nĩkuo kũkuma mũthamaki, tondũ Ngai e mwena wa Rigathĩ. Ngai nĩ kũnyita anyitĩte Rigathĩ guoko, na nĩkĩo ũrona andũ aya nĩ marĩ na ũrũme ũtarĩ ũndũ ũramamakia. Na nĩkĩo mũrona atĩ ona ihinda ta rĩrĩ Rigathĩ ndarĩ bũrũri wa Kenya, na akoretwo atarĩ bũrũri wa Kenya, andũ ake kwĩna hinya ũramacukuma, kwĩna hinya ũratũma mage gwĩtigĩra ũhoro wa gĩkuũ. No atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte rĩ, e mwena wa Rigathĩ. E mwena wa Rigathĩ. Haha nĩ ndĩracokera rĩngĩ, mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte 2027 e mwena wa Rigathĩ. No ti ũcio tũreciria, ti ũcio. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ twĩna mũndũ ũretwo Matiang'i, na nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũcio no mwega. Ona niĩ ndingĩaria ũhoro wake, ũhoro wa ũru wake. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, tũtigethurĩre mũthamaki na kũrora gĩthithi. Tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratũmire Samueli kwa Jesii agathure mũthamaki rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Samueli athire rĩ, atherie Samueli na ihĩĩ ciake kana na anake ake rĩ, atĩ rĩrĩa arorire Eliabu ũrĩa warĩ first born wa Jesii, amũrorire ũguo akĩona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũthamaki. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai akĩarĩria Samueli akĩmwĩra, ũyũ tiwe thurĩte, tondũ inyuĩ mũroraga, inyuĩ mũbaraga mothiũ, no niĩ ndĩ Jehova rĩ, ndoraga ngoro. Akĩmwĩra ũyũ tiwe mũthamaki. Nĩkĩ kĩratũma tũrore gĩthithi? Nĩkĩ kĩratũma tũrore Matiang'i na tuone atĩ ũcio nĩwe president? Ngai arakĩanĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, ũcio tiwe president. Ona akorwo Matiang'i arĩ o mwena wa Rigathĩ, kwĩna president wĩ mwena wa Rigathĩ, no ti Matiang'i. Nĩ tũgwe inyarĩrĩ-inĩ, twĩre Ngai tũtikwenda gwĩtongoria. Twĩre Ngai mũthamaki ũrĩa ũthurĩte, endithia ngoro citũ kũmwenda, endithia maitho maitũ kũmuona, endithia meciria maitũ kũmwĩciria, mũthamaki ũrĩa we Ngai ũthurĩte. Na mũthamaki ũyũ wona twamũthura 2027, tũthurĩirwo nĩ Ngai wa igũrũ, tũtikarĩra na nĩ tũkagĩa na ũhoro wa gũkena bũrũri wa Kenya. No akorwo nĩ ithuĩ tũgwĩthurĩra, nĩ tũcokie meciria maitũ na thutha, tũrore tuone atĩrĩrĩ, rĩrĩa twathuraga mũthamaki ũyũ wĩkuo rĩ, ona tũkiuga nĩ Ngai ũmũthurĩte rĩ, ona kanitha-inĩ akĩrwo nĩ Ngai ũmũthurĩte rĩ, nĩ kũmũrora twamũrorire na maitho ma mwĩrĩ, tũgĩkĩona nĩ mwega kwa ihinda rĩu, tũkĩona nĩ mwega gũkĩra Uhuru, tũgĩkĩona nĩ egũtũtwara harĩa tũrenda. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ona ciana cia thĩni rĩ, irorete kwaga gĩthomo nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa tuonire e mwega. Ona haha ha Matiang'i rĩ, nĩ twage kũmuona, nĩ tuone mũthamaki ũrĩa Ngai egũtũthurĩra. Nĩ twĩre Ngai tũkwenda ũtũthurĩre mũthamaki. Ngai erekerie ngoro citũ kwĩ mũthamaki ũcio. Ngai erekerie meciria maitũ kwĩ mũthamaki ũcio. Ngai erekerie maitho maitũ kwĩ mũthamaki ũcio ũrĩa Ngai we mwene egũtũthurĩra. Rekei tũrore ngoro, tũtikarore maũthĩ, tondũ nĩ tuona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Samueli arorete maũthĩ ma Eliabu rĩ, na agakiuga ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa Jehova eyoneire rĩ, Jehova we mwene akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndibaraga maũthĩ ta inyuĩ, niĩ ndoraga ngoro. Nĩ tũgwei mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa 2027, tũhoe Ngai atũhe mũthamaki, mũthamaki ũcio wĩ mwena wa Rigathĩ, na nĩ ndamwĩra ti Matiang'i, na hihi nĩ mũthamaki mũngĩira mũkĩmuona ũguo, no harĩ Ngai ena ũndũ angiuga, na harĩ Ngai harĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtũme tũgĩe na thayũ. Tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa wĩitĩki wa thakame ũrĩa ũroneka hĩndĩ ĩyo ya 2027, tondũ no gũkorwo kwĩna thĩna mũthamaki ũyũ akĩregera gĩtĩ-inĩ, nakuo kwĩna ũndũ wa atĩ no mũhaka aume. Ĩno nĩ thakame ĩroneka ĩgĩitĩka, ĩno nĩ thakame ĩroneka yarahĩte bũrũri witũ wa Kenya, na gĩkĩ tikĩo gĩkeno gitũ. Tũhoe Ngai gũtikanakinye ihinda rĩu. Nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mũno atĩrĩrĩ, gũtikanakinye kugaga atĩrĩrĩ, no twerĩtwo. Gũtikanakinye, no reke gũgakinya atĩrĩrĩ, nĩ twekire ũrĩa Ngai endaga, nĩ twarutire wĩra witũ ta andũ, nake Ngai tondũ ndarĩ aconorithia andũ ake arĩa ehokeku rĩ, Ngai agĩtũrutĩra wĩra, agĩtũhe mũthamaki ũgũtũma bũrũri ũgĩe na thayũ. Akorwo nĩ gĩthomo ta kĩu kĩraharaga noguo kĩgĩe na njĩra, maũndũ tũrona mathũkangĩte bũrũri wa Kenya macokanĩrĩke. Ũguo nĩguo Ngai araria ũhoro wa 2027. Rĩu ningĩ ũhoro wa thigari citũ, reke tũthome Jeremia 9, Jeremia 9 24 tũigue. Tondũ Ngai nĩ araria akauga atĩrĩrĩ, tũhoere thigari citũ tondũ ciĩna ihinda iritũ mũno. Thigari citũ ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Kwĩ mũndũ ũrarigwo kana nĩ atige wĩra, kwĩ mũndũ ũrarigwo kana nĩ eke atĩa, nĩ wakinya ho? Thoma. Jeremia 9:24. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩ egatha nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ we nĩ ataũkĩirwo na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra ciira kĩhooto na ngarũmia ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio nĩmo ngenagio nĩmo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa rĩ, nĩ etĩe na ũrĩa anjũĩ, nĩ Ngai ũrauga, na ũrĩa tumĩranĩtie ngoro nake. Tondũ niĩ Mwathani njĩkaga maũndũ ma ũtugi, ngatuanĩra na kĩhooto na ngarũgamĩrĩra maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩmo mangenagia niĩ Mwathani, nĩ niĩ ndoiga ũguo. Tondũ thigari citũ nĩ ciagĩte kũmakio nĩ Ngai. Thigari citũ nĩ ciagĩte kũmakio nĩ ũcio tũmĩte makorwo me wĩra-inĩ ũcio, makamakagio nĩ anene. Na hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩmakio nĩ anene, nĩ ũrakora nĩ marauma nja ya Ngai, mũndũ ageka ũndũ ũrĩa rĩngĩ erĩtwo eke, ona ngoro yake ĩkĩonaga atĩ ũndũ ũcio ndĩreka ti mwega, no nĩ tondũ wa watho ageka ũndũ ũcio. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ magĩtigĩre Ngai. Ona nĩ kaba ona angĩkorwo nĩ wĩra ũtige, gũkĩra wĩite thakame ĩtehĩtie, tondũ waita thakame ĩtehĩtie, we nĩwe ĩgacokerera. Mũnene ũcio ũngĩtigĩra wĩke ũru nĩ ũndũ wake, ũcio akarĩhio rita rĩake. We nawe ũkarĩhio rita rĩaku. Kwoguo rĩ, ona thigari citũ nĩ tũĩ nĩ aciari, na nĩ tũĩ nĩ marĩ na famĩlĩ, nĩ tũĩ nĩ brother na nĩ tũĩ nĩ sister. Atĩrĩrĩ, nĩ magĩe na gwĩtigĩra Ngai, ũguo nĩguo Jehova aroiga. Magĩe na gwĩtigĩra Ngai. Nĩ kaba ũngĩtiga wĩra, angĩkorwo wĩ kona-inĩ na atĩ no kinya wĩite thakame, na atĩ no kinya wĩke ũru, ona nĩ kaba ũngĩtiga wĩra ũcio, wĩyethere kĩrathimo, na wethere mũtũrĩre waku kĩrathimo, na famĩlĩ yaku kĩrathimo. Ũguo nĩguo Ngai anjĩrĩte. Ũcio nĩ ũhoro wa borithi, nĩ ndakinyia hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ arauga tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra Rigathĩ, tũkĩhoyagĩra andũ ake. Tũtikanoge nĩ kũhoera Rigathĩ na andũ ake. Nĩ tuonete andũ ake bũrũri wothe Rigathĩ ena andũ, tondũ Ngai nĩ amũnyitithanĩtie na andũ acio. Ngai nĩ amũhete gwĩtĩkĩrĩka, tondũ ũhotani wa Ngai harĩ Rigathĩ, Ngai augire kũmũhotanĩra nĩ gũkorwo e mwena wake. Tondũ ona arĩa magĩtigirwo itĩ-inĩ rĩ, na Ngai ndakĩrĩ hamwe nao rĩ, ũhotani wao ũkĩrĩ ha? No ũhotani wa Rigathĩ ũrĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo arĩ mwena wake. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoera. Mbara nĩ nyingĩ kũrĩ we na kũrĩ andũ ake, mathĩna no maingĩ kũrĩ we na kũrĩ andũ ake. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoera, tũthiĩ na mbere na gũkania ikuũ, kũregana na ikuũ itaumanĩte na kwĩ Ngai, kũregana na maũndũ ma matũhũhũ mataumanĩte na kwĩ Ngai. Tũthiĩ na mbere na kũregana, tondũ twĩho kũrũgamĩrĩra mwanya ũcio. Ithuĩ nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri, na nĩ ithuĩ Ngai athurĩte. Na nĩma nĩ tũrĩ kuo. Ngiuga ũguo nĩ njugaga ndĩ na ma atĩ nĩ tũrĩ kuo. Nĩ kũrĩ matigari ma Ngai athurĩte ma kũrũgamĩrĩra bũrũri na agwĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Ha ũhoro wa Gen Z nacio, Ngai nĩ arauga tũthiĩ na mbere na kũmahoera. Tũtikanoge nĩ kũhoera ciana citũ. Ikuũ no ironekana cia ciana ici citũ, mĩrũrũngano no ironekana. Tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, haha hena ituĩka rĩrĩa rĩtarĩ mũndũ ũkũgirĩrĩria. Ituĩka rĩrĩ no kinya rĩgũthiĩ na mbere. Ituĩka rĩrĩ no nginya rĩkuoneka. Ituĩka rĩrĩ no nginya rĩgũkĩrania. Na rĩrĩa rĩrakĩrania hena wĩitĩki wa thakame. Kwoguo tũhoe Ngai witũ aririkane ciana citũ. Tũhoe Ngai witũ aririkane ciana iria i njera. Tũhoe Ngai witũ aririkane aciari arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũndũ ũrĩa ũkĩte ũmũkore. Kwoguo tũhoere arĩa makinyĩrĩirwo nĩ ruo rũrũ, Ngai amahe thayũ, ngoro ciao ciũmĩrĩrie, mathĩna marĩa marathiĩ magĩkoraga andũ magĩkoraga andũ. O hĩndĩ ĩrĩa tũigua nĩ kũrĩ thĩna waumĩra handũ hana, tũgathiĩ na mbere na kũhoya Ngai, kũhoera arĩa makorwo nĩ thĩna ũcio. Tũgĩkemeaga wĩitĩki wa thakame rĩu ningĩ wa barabara-inĩ. Tondũ rĩu mweri wa 7 nĩ ũrathirire, twĩ mweri wa 8. Na mweri ũyũ nĩ wĩitĩkaga thakame nyingĩ mũno. Nĩ gwĩkĩkaga accident nyingĩ mũno. Na rĩu to accident cia barabara-inĩ, nĩ tũrona nĩ kũraumĩra mĩaki ĩgacina andũ, bado ĩyo no thakame yaitĩka. Nĩ tũrona kwĩna ũhoro wa njũragano, ĩyo no thakame yaitĩka. Tũthiĩ na mbere na kũrega ũhoro wa accident cia mĩthemba yothe, nĩ cia mĩaki, nĩ cia barabara-inĩ, nĩ cia njũragano, maũndũ macio mothe tũthiĩ na mbere na kũrega, tondũ nĩkĩo Ngai atũrũgamĩtie na nĩkĩo Ngai atũhete wĩra ũcio. Ngũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amwende mũgĩthikĩrĩria, Ngai amwende mũkĩhingia. No nyende kũhoya? Ĩĩ, hoya. Kei tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, twanyiha gĩtĩ-inĩ gĩaku we ũtũũraga tene na tene. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũthaitha mũno tũkĩhera mehia ma athuri, ma atumia, ma anake na airĩtu, tũhĩĩ na tũirĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ bũrũri wa Kenya. Kũrĩa guothe tũkũhĩtĩirie nĩ twahera Mwathani. Nĩ twahera mehia ma mũthamaki na kabineti yake. Jehova Ngai ũrekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Warĩkia gwĩka ũguo Mwathani, nĩ twagũthaitha mũno Baba nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩrakwo bũrũri wa Kenya. Tũrahoya kĩgongona kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we kĩrũgame na gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai. No kĩgongona o gĩothe gĩtaumanĩte na kũrĩ we, kĩgongona kĩa Baali, kĩroaga hinya, kĩrohuka, kĩroaga kĩene, maũndũ mangĩbangwo kana mathĩrĩrio gwĩkĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu, nĩ twaregana namo na hinya ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Twarie thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai bũrũri wa Kenya, twarie thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩa Jesu Kristo kĩrĩa kĩarahũkĩte na kĩrĩa ũrarũgamia na kĩrĩa kĩraruta wĩra bũrũri wa Kenya. Kĩu nĩ gĩkinyanĩre Mwathani, kĩrute wĩra ũrĩa wothe ũgĩathĩrĩirie, gĩkũre andũ na gĩkũre bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Twahoera Gen Z nĩgetha ũmagitĩre na ũmahonokie. Twahoera Rigathĩ na andũ ake Mwathani. Twahoera thigari citũ. Twarũgama ithenya-inĩ Mwathani. Ũrũgame nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ mothe mekĩke nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twahoera atumia aitũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana hĩndĩ ya mĩrũrũngano, mathĩna mao mothe, ũhonia nguraro ciao Mwathani, na ũtũme mone kĩhoto kĩao, tondũ we nowe ũngĩtũma mone kĩhoto nĩ ũndũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Maũndũ mothe twamaiga guoko-inĩ gwaku, tũkĩhoya ũthamaki waku ũthamake, ũthamake bũrũri wa Kenya, Nairobi, Gĩthũrai-inĩ twakemea ũthamaki wothe wa kũnyua thakame kũu, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Twahoera itũra rĩa Naikuru, wathane nĩ tondũ nĩ Ngai, ũthũkangie mĩbango yothe mĩthũka ĩngĩbangwo nĩ caitani, ũmĩthũkangie na ĩhuke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kwage ikuũ na kwage mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa Mount Kenya. Mwathani, mĩbango ĩrĩa yothe ĩrabangwo nĩ ũndũ wa Mount Kenya, mbara ciothe iharĩrĩirio irũithio nĩ caitani. Kinya mbere ũkanie mbara icio, kinya mbere ũrũe na maroho macio moru. Gitĩra Mount Kenya nĩ tondũ nĩkuo kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrĩ Mwathani. Gitĩra kũu Ngai, gitĩra na ũrũgame nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhorie mĩaki ĩrĩa yothe ĩharĩrĩirio gwakio nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Twaiga maũndũ mothe guoko-inĩ gwaku. Studio ĩno ya Barũthi ndamiga guoko-inĩ gwaku, mĩrathime Ngai rĩrĩa tũgũka na tũkanĩrĩra ciugo ciaku kuo Ngai, ũmarathime na ũmatuge na ũmeke wega Mwathani. Ona ni nĩ ũndũ wa gũkinyia riboti ĩno Mwathani, no ndahoya gwĩkwo wega nĩwe. Ona no ndaririkana onabii arĩa angĩ Ngai, arĩa ũtũmaga nĩgetha manĩrĩre ũhoro waku. Jesu ũrotũma twage kuonekana we wonekane, ũgocwo na ũtĩo nĩ tondũ nĩwe Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 No nyende kũheana namba yakwa ya thimũ. Okay. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũraga thimũ makĩũria 1 2 3. Njugaga njĩtagwo Pastor Mary kuma Naikuru, hunjagia na kanitha wa Stay Alive, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 57 3233. 0726 57 3233. Ngai amwende na amũrathime mũkĩoya ikinya na tũgĩthaitha Ngai twĩ ngwatanĩro. Amen. Amen. Okay, thank you so much mũroreri wa Barũthi wa Thayo TV. Ũhoro wĩ mũhe nĩ njũĩ nĩ wa ũigua, rĩu kĩũthagumie. Gũkinyia hau tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Oya namba ciao cia thimũ wĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo 0798 333 000, 0798 333 000. We ũgũbatara safe box 0798 008 008 nĩ gũkũgweteire ũhoro wa mũgũnda ũrĩa kana nyũmba ĩrĩa ĩkũrĩa mwena wa Nyandarua. Namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũrie ũhoro wayo nĩ 0798 008 008. Na we ũkwenda kĩa kĩrĩa ndakwĩra gĩkũrĩa Juja gĩa 50 by 100 kĩrendio mirioni 2 kĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara 1.4 kilometers kuma rami na ũgĩikũrũka ũguo nĩ ũkuona andũ magĩakĩte nyũmba ciao cia gũikara. Ũkũhũra 0798 008 008 wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku ha gũikara. God bless you so much. Thengiũ nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayo TV. Ũtanoima subscribe ndũkahetũkwo nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera. God bless you. Mũroreri wa Barothi wa Thayo TV, njĩtagwo Barothi wa Thayo na twĩna Fred Kahora, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Very good. Tũrakũrehera Sagana Success Gardens. Na nĩkuo gũkũ tũrĩ. Na niĩ ndakena tondũ ndona jirani ũrĩmĩte nyanya, ngona jirani ũrĩmĩte sorghum, ngona majirani marĩmĩte mbembe, ona gũkũ kũrarĩmĩtwo mbembe. Gũkũ kũrarĩ mbembe gũkũ. Kũrĩa no mbembe. Kũrĩa no mbembe. Na ngacoka ngona majirani makĩte. Tarora. Ti kũrĩa wĩragĩrwo atĩ gũtirĩ jirani. Atĩ nĩ gũkũ. Gũkũ kwĩna jirani. Ta rĩu jirani ũrĩa thitima ĩ igũrũ. Ũrĩa. Haya ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ. Ũcio. Ũrĩa ũngĩ. Ũcio. Ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa na nginya ng'ombe. Nĩcio arĩithia harĩa hake. Nĩcio iraria. Nĩcio irarĩa harĩa. Nĩcio arĩithia harĩa hake. Na ndona nĩ tũirigĩte. Nona ũrĩa athondekete wega mũciĩ gake. Agekĩra nginya maĩ. Yes. Nona kũndũ guothe kwĩna matangi igũrũ. Agekĩra nginya maĩ ũkamenya rĩu. Na nĩ ngwĩre gũkũ kwĩna maĩ kũndũ gũkũ. Kwĩna maĩ. Rĩrĩa itangi no rĩa kũricabu. Yes yes yes. Kwĩna maĩ. Nona makĩũraga. Na nona nĩ tũirigĩte. Rĩu rĩ gũkũ rĩ nĩkĩo ũtangĩrĩma. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma. Nĩkĩo ũtangĩhanda. Yes. Kĩu kĩothe ũrona kĩhandĩtwo nĩ majirani no kĩo ũngĩhanda gũkũ. Kũndũ kwĩna thitima na nĩwaciona maĩ mekuo mabaibwo. Na kwĩna taito. Na kwĩna neighbors. Kwĩna neighbors. Wakauga kwĩna taito. Kwĩna taito. Menya kwĩna magwata indo icio ciothe. Na matigwata taito. Matigwata taito. Ĩke tũcokere hau. Na kwĩna neighbors, kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna title deed. Yes. Na gũkũ ti kũrĩa ũthiaga gwĩtia taito ũgathomerwo. Aca. Mũrata wakwa athiaga kũndũ gwĩtia taito ũgathomerwo. Nĩ warutire mbia ciothe. Wathiĩ kũrĩ director ngwendaga kũingĩra ciake. Director ndonagwo ũguo. Nĩ ũkũmbukĩte appointment? Aca woi. Ndũngĩkĩmuona ũmũthĩ. Ũkona director akiuma agakwĩra wewe. Manners. Ndiaragĩrio ũguo. Kana wakora ĩrĩ obici nĩ athondekwo kamũrango kangĩ na thutha. Nĩ oimire. Aigua nĩ woka rĩ, acomokeraga thutha. Gũkũ gũtirĩ maũndũ ta macio. Gũkũ taito ĩho. Kwanja nĩ inclusive. Yes. Ta reke tũkwĩre nĩ hinya bei ya gũkũ ĩ, mbere ya tũkuonetie bacon na mĩciĩ ya na mbere na thitima. Yes. Wa mbere tũrendia cash 650,000. Yes. Ũrĩhe na mweri ũmwe. Yes. Installment ya mbere nĩ ya mĩeri 3, ũrĩhe 700,000 na mĩeri 3. Yes. Installment ya kerĩ nĩ ya ũrĩhe na mĩeri 6, 750. Yes. Deposit ciringi 200,000. Only. Yes. Yes. Na gũtirĩ hidden charges. No tũmahe namba cia thimũ. Gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe mũndũ ekuongerera. Namba cia thimũ no tũmanengereria. 0798 008 008. Yes. Na nĩ yakwa ndĩoyagwo nĩ secretary nĩ nguoya. Yes. Kana 0727 00 44 55 na nĩ yakwa ndĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Very good. Yes. Ndũkĩreke tũgũtware o kahora ĩ. Ũthiĩ ũkĩroragĩra bũrũri. Yes. Na meru Rĩu mũndũ witũ no akĩona bacon. Bacon nĩyo ĩno. Ndoka nguonie ĩ. Nĩgetha ona mwĩroreri amĩone wega ĩ. Amenye mĩgũnda ĩno nĩ mĩtinangie. Ndĩgatinangie agĩũka kuona. Aca. Njoke nguonie jirani wĩ haha. Ũyũ. Ũyũ. Nĩ hana gĩthĩi. Nĩkĩo kĩaruruma. Gĩtirarurumio nĩ generator. Thitima nĩ ĩno. Thitima. Mwanake ũrĩa ũrona agĩkĩra harĩa kau nĩ gabarabara na kuma gabarabara-inĩ gaka rĩ gũthiĩ highway-inĩ rĩ nĩ ndagĩka 2. Igĩrĩ tu only. Koguo mũndũ wa magũrũ na angĩkĩhũthĩra nyingĩ rĩ nduongerere ingĩ 3. Mũndũ wa magũrũ. Hũthĩra 5. Agĩthiĩ o kahora. Kana tiguo? Na nĩ bara ĩragerwo nĩ nduthi, ĩkagerwo nĩ ngari na indo ciothe. Gaka nĩ kamũgũnda kega kangĩgũrwo nĩ mũndũ wĩ diaspora, mũndũ wĩ Kenya, oke ake mũciĩ wa gũikara na akĩrĩmaga. Ndũgĩũke mũndũ witũ ĩ, tũkuonia handũ mũgĩkũyũ akũigua iganĩire arigainie na ũrĩa ũngĩ mwenzake. Tũrakĩrwo tũrĩ a kabira. Acio othe we are Kikuyu basi. Ithuĩ tũrakĩoya rĩu handũ ha we are Kenyans, we are Kikuyu. Okay basi. Because we are Kikuyu. Sio kũrigana na gĩkũ kĩrĩa kĩngĩ tondũ haha no ta hau ha Nyunja gĩcagi. Ũkawĩgũrĩra haha. Na ithuĩ tũkene ũkĩgwatĩra title deed na no tũkũrehe kuma Monday nginya Saturday ũrĩa ũkũigua ũkĩenda. We are available for you. Ndũgĩtwarĩrie ĩ tũgũikĩrie mabu wĩgwatĩre. O rĩngĩ tũmahe namba ya thimũ. 0798 008 008. Na ti mũndũ ũngĩ ũkuoya. Nĩ niĩ. Nĩ Barothi. 0798 008 008. Kana ũcio nĩwe ũkuoya. Kana 0727 00 44 55, 0727 00 44 55. Nayo ĩyo rĩ, nĩ niĩ nguoya ndĩ nayo haha. Oh yes. Nĩ wahũra hihi? Tageria, tageria kana nĩ iraingĩra. Nĩwe twetereire rĩu. Na ithuĩ tũtirĩ andũ a sarakasi. Aca. No gĩkeno twĩ nakĩo nĩ kũmenya handũ harĩa tũrakũne nĩ tũngĩrĩria gũikara naho, no tũrona reke tũgayane. Tũkũgayane tu. Tũkwaria kabisa. Twĩthiĩre ũguo makĩonaga mũgũnda. Ĩni. Kuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.